Niĩ marakĩnjĩta The King of Kĩgoco Keruiya Junior, mũini na mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia, na ndoka nĩ tondũ wa kũmĩrĩria my brother mũndũ ũgwĩtwo Mũrage, nĩ tondũ wa mũtino ũyũ wa mwaki. Mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ, na nĩkĩo ndoka nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ ndamũhe kũmũmĩrĩria gwakwa. Na still kũmũnyitĩrĩra na kũmwĩra atĩ Ngai gũtirĩ thome atoĩ. So ona haha Ngai aramũkinyĩtie no Ngai still ona rĩu akagĩa na gĩtũmi atĩ gĩa kũruma mwathani na kwĩyũria ciũria nyingĩ. No okorwo maandĩko maugaga ũndũ ta ũyũ ũgĩkĩka no okorwo nĩ Ngai ũrenda kũmũtwara ningĩ level ĩngĩ. So no okorwo nĩ level ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage Ngai aramũtwara. So nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twarũgama nake na gũkĩmwĩkĩra hinya ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Otherwise twĩ gũkũ mũtino wa mwaki ũrĩa ũkĩonekanire ndũramenyekana gĩtũmi, no nĩ tũĩ gwathiathia nĩ gũkũmenyekana gĩtũmi kĩaguo nĩkĩ. Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Mũrage nĩ twamũnyitĩrĩra because is a young brother na nĩ mũndũ mwega Mũrage. Mũrage ndarĩ maũndũ maingĩ, Mũrage ndarĩ haro na mũndũ, ndarĩ mbara, ndarĩ ngũĩ. Mũrage nĩ hinya ũkore na mbara na mũndũ we no gwĩkenera. So no acituke mũno arigwo nĩkĩĩ gĩathiĩ, nĩ atĩa, gũikaire atĩa, but to us twĩ haha as arata ake gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamũnyitĩrĩra na nĩ twamũmĩrĩria. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Hihi rĩ, we ũkinyĩirwo nĩ riboti ici cia mũtino ũyũ wa mwaki kũhĩtũkĩra kĩ nenda cia ũkinyanĩria kana nĩ kwĩrwo wĩrirwo nĩ mũndũ? Angorire ng'enda-inĩ rũcinĩ. Ndokĩra ũguo ndokĩra nĩ ndoraga thimũ na ndakora ng'enda-inĩ ciĩkĩrĩtwo, ndakĩhũrĩra arata akwa erĩ o gũkĩmoria na ndakĩrwo ũguo nĩguo kũhana. So no gũgĩthamba na gũka na gũkũ gũgĩtiga nĩ twakĩnyitĩra njamba ĩyo. Yes. Okay, mamwe ma maũndũ hihi ta mũrĩ aini rĩ, mũbangĩte gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra Mũrage namo nĩ ta marĩkũ? Nĩ hĩndĩ twacemania, so ndiũĩ ũrĩa aini megũtua tondũ Mũrage nĩ ũmwe witũ, onokorwo ndainaga. Mũrage twamũtuire part and parcel witũ nĩ tondũ wa gũkĩ dance na gũkĩnyitĩrĩra aini. So nĩkĩo twĩ haha, koguo ihinda rĩtarĩ sure no nginya ithuothe tũrĩgĩa na maumĩrĩra. Twĩ gũkũ ithuothe, Karangũ e gũkũ, ndona mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Waya, ndona mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia, ndona Mofam, ndona andũ othe me gũkũ. Koguo rĩ no nginya tũrĩcokanĩra handũ, Dama e gũkũ, arata ake othe me gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩmũnyitĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali, othe me gũkũ. So to us nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũrage. Koguo no tũrĩtua nĩ atĩa tũkũmũnyitĩrĩra na tũkũmũteithia atĩa. No ũndũ wa mbere nĩ kũ make sure atĩ nĩ twamũmĩrĩria na nĩ twamuonia twĩ hamwe. Ũngĩhanĩkĩrwo ũndũ ta ũyũ wage mũrata nĩ ũgũkua ngoro, nĩ ũgũkua ngoro, but twĩ haha ngoro yake nĩ ndona at least now ĩna riri, ĩna thayũ. Onokorwo na kũu thĩinĩ mũndũ ũcio no ũrakĩona ũndũ ũcio nĩ ũmũgũthĩte na ũndũ ndũngĩaga gũkũgũtha, but twĩ haha ũguo mũndũ ũcio ngoro yake nĩ ĩraigua nĩ ĩraigua rĩu nĩ njangamũku tondũ twĩ haha tũmũnyitĩte. Yes. Okay. Bado sasa tulikuwa hapo kitu 6 hivi, tukasikia nduru ya madamu wetu soja hapa amepiga nduru ingine serious, kama kutoka nje tukatekinginare, kajaribu kusaidia pale tunaweza, lakini sasa shida imekuwa moja, maji ilikuwa hitilafu kidogo, lakini tulijituma tuma kabla mawase wa moto wakuja kuzima moto, hiyo moto ilikuwa imespread, lakini tulijaribu kwa pale ilikuwa tunaweza. Ndio hivyo. Kwa saa ngapi? Ilikuwa mwendo wa saa 12 ikipambazuka pambazuka hivi. Ilianza 6 hapo. Mimi sikushika mic. Mkono wangu mkono hapa. Oh, sasa? Unaitwa nani? Mimi naitwa Peter. Mimi ni waka hapa hivi Beka. Ambapo imekuwa ni 6 asubuhi, ndo tumesikia hiyo nduru hapa hivi moto moto kutoka kwa soja, ambapo tumesimamisha kazi yetu huko hivyo ndani tukuja at least tuokoe ndio moto isi spread sana huko, na moto ilikuwa mingi, ma fire extinguisher ndo zilikuwa kiasi zetu zika run out, tukasaidiana na maji kabla wase wazima moto wakama, alafu tukatoa toa hizi vitu za huyu mtu, vitu tungeweza at least kwanza zisichomekee pale ndani, ambapo pia hiyo moto ilikuwa mob sana. Ingeleta madhara kubwa ambapo hakuna mtu ameumia bana. Tena na nyinyi ilianza wapi? Ilianza sehemu gani? Hapo kwa workshop. Hapo kwa workshop hiyo ya viti hapo ndo hiyo moto imespread kutoka hapo hivyo, sasa ikaanza kushika hizi nyumba zingine huku next next hivi eh. Na nini ilifanya hiyo moto? What was the cause? Cause bado haijajulikana, lakini tunasikia wakisema ni kama kulikuwa na welding na welding inaendelea hapo hivyo. So inaweza kuwa ni hizo Ndio the sparks. cause. Tumetokea Kwa majina naitwa Kelvin na nashukuru sana County Government of Kiambu. So hizi rescue team au hizi magari za kuzima moto zilichelewa kidogo, but tunashukuru sana Wamatangi. Na ombi letu ni kwamba pia wakati jambo kama hili limetokea, at least hizi gari zikuje mapema, kwa sababu zingekuja mapema zingekuwa vitu vingi, lakini sasa unaona kabla zifike tuliingia kwa ndani tukafanya kazi kubwa, tunaona huku na sasa tunashukuru kwa hiyo hatua yeah. Kwa majina naitwa Mount Evans Charet, ni I'm a worker in Milipeka Star. So sasa hii moto moto ilianza Mwambie boss bana. 11 kuelekea saa 12. So ndio tukasikia tu kelele, ndio tukatoka nje tukachukua hizo fire extinguisher ndogo ndogo. Mimi nilileta screen kama tano. Hizo so fire extinguisher. So hizo vitu tunaona hivi hata hivi Bana jo, maana nilikuwa nazitoa huko juu. Kwa hiyo vitu tumeweka hapa hivi. So kitu mimi ningesema hata serikali karibu, lakini wako slow. At least kama watu wanastahili kulala ndani ya gari kwa sababu wameajiriwa wanalipanga pesa. Mtu anastahili kulala ndani ya gari ili kesi kama hii ikitokea, so wanakuja hapa wasaidie hii room itachomeka. Wacha tuseme ukweli, wamechelewa, hatuna serikali. Tungesaidika my friend. Sasa hii kosi yote serikali imetuletea sita. Ile almost 1 hour watu hawajafika hapa, mnasema tuko na serikali, hatuna serikali. So watu wanastahili kwa accurate, wanakutanga haraka, tafadhali tusaidike. Wacha tuseme ukweli. So sina mengi, hiyo ndio niko nayo. Karibu Royal. Oh. Sasa ah, wazi. Sio mic. Tena unajua kama sio mic. Sasa moja hapa. Hapo Ai, ile jamii hujituma, mimi siwangushangi siku zote. Uende ile si mlango side ya nyuma ukashutie hiyo side. Eh, Enda ushuti na hiyo. Reke ni shuti na guoko. Atha ici no ngũhe nginya 100. Nĩ tũgwethana. Ĩni. Tũthiĩ na kũrĩa. Nĩ tũthiĩ kũ. Gũkũ nĩkuo gũtuĩkire spared. Yes, mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, gũkũ ũguo nĩ ĩmwe ya showroom kana nĩ showroom ya mũndũ ũĩkaine ta Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Na nĩ ũrakĩona kũhĩire side ĩmwe kũrĩa ũguo ndagĩkorwo ndakuonia imwe cia mbica ũrĩa gũkoragwo kũhana, no gũkũ gũtirĩ handũ kĩndũ gĩkĩhutirio, ta ũrĩa ũrona stock ĩ intact, ũguo nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩhutĩtio ona hanini. Ũguo nĩ hau nĩ ũrakĩona itĩ harĩa harĩ na dining tables, harĩ na itĩ harĩa harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo morĩrĩ. Sasa kuja nikuonyeshe mahali asubuhi. Nilikuwa nimesema tutoe kitambaa sasa ile kitu nilisikia manze. Unaona kwa hiyo kwa kwenda wapi? Wewe kinya huko kwa naona ile ndio kugira huko ni ndio. Tukiingia gwĩka ũndũ. Usisikie wala usikie. Ngai mũndũ ũyũ nĩ arĩ stock Ngai. Ĩĩ nĩ ti kĩhĩĩ.